Itũra rĩa Kahuho rĩrĩ mũhuro wa taũni ya Olmoran, Laikipia. Aikari a gũkũ Kahuho marĩ mĩhang'o-inĩ yao ya o mũthenya o ta mũtugo, no tiguo kũrĩ Nyakĩo ũrĩa tũramũhe rĩtwa rĩrĩ rĩtarĩ rĩake nĩ ũndũ wa ũgitĩri wake na wa bamĩrĩ yake. Hakuhĩ na nduka cia Kahuho nĩkuo tũracera mũciĩ-inĩ ũyũ wa Nyakĩo, na ũrĩ haraya na mũciĩ ũyũ ũrona kũrĩ o mũciĩ ta ũrĩa ũngĩ, no wa Kinyanja ũratũngwo nĩ gakari gaka ga kũhũthĩrwo nĩ mũndũ ũrĩ na wathe wa magũrũ. Mwene gakari gaka nĩ mwarĩ wa Nyakĩo mũirĩtu wa mĩaka 26 ũrĩa tũkũhe rĩtwa rĩa Tabitha, na tũrakora nyina akĩmũhura-hura rũkũngũ kuona rĩrĩa atarahũthĩra gakari gaka akoragwo agĩkuruma, kuona aciarirwo arĩ na wathe wa meciria ũrĩa kaingĩ ũthararagia ũhoti wa gũthiĩ harĩ ciana hamwe na ũhoti wa kwĩrũnga ũrĩa na gĩthũngũ wĩtagwo cerebral palsy. Na aciarirwo guo no ndamũtwarĩte cukuru wĩtagwo Orong'arua. Thutha wa gũthianga cukuru arĩ 05 agĩikara kuo mĩaka 7, na thutha wa gũikara kũu rĩ ndaremirwo maũndũ mau mangĩ mothe ndahotaga, no ndaremirwo nĩ kũgũraga diapers. Mwarimũ ũrĩa warĩ kuo ihinda rĩu rĩ nĩ understandagia mathĩna makwa tondũ nĩ sacrifice gũikaraga na mwana ũcio, no nĩ gwathire gũgĩũka mwarimũ ũngĩ mũgeni na akĩrehe thĩna biũ na akiuga diapers no nginya ngoragwo nacio. Niĩ harĩa ndakinyĩte rĩ niĩ ndingĩahotire kwĩgũragĩra diapers tondũ ciarĩ na mbeca cia igũrũ mũno, ũguo mũthoni akĩ-drop akiuma cukuru. Auma cukuru ngĩ-introduce ningĩ gwĩ cukuru ĩngĩ haha Kinamba ĩtagwo GG Special haha Kinamba. Rĩrĩa ndathire kũu nakuo rĩ nao mokire na rũgano rwa diapers. Ningĩ ngĩũka ngĩikaranga ngĩmũtwaraga special kagĩke harĩa Mbarani. Special nĩ magakĩrĩho no gũtirĩ ndo mu. Nyakĩo atũrĩte atigĩte mwarĩ na nyina na ithe arĩa nĩ cũcũ na guka a mũirĩtu ũcio, no erĩ acio nĩ merĩga gũkua ũndũ ũrĩa warĩ igũtha kũrĩ Nyakĩo na mwarĩ Tabitha, na ũguo Nyakĩo atigaga ahingĩra mwarĩ nyũmba kuona ndarĩ na mũmũrori na no nginya athiĩ akamathe. Mathire o rĩmwe na niĩ ngĩona thĩ ta yathira na ngĩgĩa na ciũria nyingĩ mũno na ngĩũria Ngai ciũria. Ngĩmũria rĩu Ngai to no yaya-rĩ warega gũtiga ũmwe nĩkĩ nĩgetha anjikaragĩre na mwana. Ngai nĩ andeithirie ngĩiganĩra na ngĩgĩa na kũũmĩrĩria. No mwaka mũthiru Nyakĩo anjĩrĩirie kuona mwarĩ agĩcenjia mwĩrĩ, na tondũ mwarĩ ndangĩhota kwaria kana atarĩrie kĩrĩa gĩathiaga na mbere mwĩrĩ-inĩ wake, Nyakĩo akĩmũtwara thibitarĩ-inĩ na nĩguo amenyire mwarĩ arĩ na nda ya mĩeri 5. Na ngĩũria Ngai atĩrĩ kaĩ ngũtũra ngerete maũndũ ngũtũrangeraga maũndũ maritũ ka rĩu ndahĩtĩirie ciũria ta icio. Rĩu ngwĩra ũũ arĩa ngwĩra mekũria atĩa kana mekuga atĩa, rĩu ngona andũ mekwanjia gũtheka. Niĩ ndakirire na thĩna wakwa ngĩkira nginya ngĩamba ngĩrwara. Ũtukũ rĩ nĩguo ndagĩire na rĩciria ngĩona rĩu rĩ haha rĩ hatirĩ na shortcut. Rĩu haha rĩ thĩ nĩ yathira no twehereire, na ngĩona ndingĩthiĩ ndĩmũtige nake ndangĩthiĩ ndige, ũguo no tumagarire ithuĩ rĩ. Amathĩa kana masista a kanitha wa Catholic Olmoran nĩo mamũteithĩrĩirie kũhũrana na meciria ma kwĩnina we hamwe na bamĩrĩ yake. Nĩ marutire wĩra mũnene mũno wa kũnjarĩria nginya ngĩigua ngoro yakwa yahingũka tondũ ndaremagwo. Nyakĩo arekũĩra kũrĩ mũndũ watũrĩte arĩithanĩtie nake harĩa aigaga cabi cia nyũmba kũrĩa ahingagĩra mwarĩ, akĩhingũra na kũnyita mwarĩ kĩahinya nyina athiĩte kũmatha. No niĩ rĩ niĩ nĩ niĩ breadwinner, ũguo rĩ nĩ ngamũhe irio kĩroko na ngamũhe gĩa kũrĩa gĩa kũnyua, ngamũhingĩra nyũmba to no nginya athiĩ ngahang'e tondũ no nginya arĩe nena mahũthĩro na ndĩna ciana ingĩ na ndĩna ciana icukuru. No rĩrĩa ndĩ gũkũ gũkuhĩ ndĩmũigaga gũkũ nja ngathiĩ ta kũrĩa mũico ũguo mbere biũ mũgũnda ngamũtiga haha nja agĩgĩota kariũa. Thutha ũcio Nyakĩo
agitiga wira uria arutaga wa kumatha na wira munene riu wari gutwara mwari kiriniki na mweri-ini wa Januari mwaka uyu mwari akiheo kana. Riu riria twakinyire kuria Nyahururu riu ndangiagire mwana na njira ino ya kawaida tondu niakoragwo na CP na nona ona ndaerewaga ona ndemenyaga riu tukirwo no nginya eko operation tondu no yari njira njega na thutha wa gwika operation ri riu hawa mbe nyite mwana uyu ndaremenya ti mundu rira ongithie ki neumire na kana kairitu na kana ge sawa. Kuma mwari ari murito wa mieri 5 Nyakio ehokaga uteithio ta uyu areheirwo ni atumia aya aitura na matura maria marigiceirie kuona riu ona ndangiuma guthie kumatha. Kari korone 5 kari ria thondekaga thabuni wa detergent niguo turaria na niguo turanyua na kila kitu. Nona riu ndingihota nginya guthi kwendia riu ni guikara within ona uguo ri ni no ingiona mai haha ni no nimena mai na ngirima hau ri nona tondirenda koroni ni njurio ndingenda undu ndithianga mati ingenda guikaraga nao muturire ni ucenjetie tondu riri ni kuma riria ndokire ri haha uguo ndire ndakira njikaraga oku oguku tondu nona riu mwana haha amu wawe haha nona ena kironda riu nguretwo ndi oguku ugu na ngera Ngai andeithie ndige kurorana nona gukurorana guku umite kuu nikuo kuru piu ngera Ngai nima ni hakinya haha andeithie gukinyukia a step forward. Kanitha-ini wa Catholic Olmoran na turacemania na ithe wa kairitu tukuheretwo ria wa njira kairitu ka miaka 13 karia kararaga guku kanitha-ini na ithe okite gukarora ta uria ari mutugo wake. Mwari ucio aciarirwo ari na wathe wa kũigua na athiaga thukuru wa ciana iria iri mawathe uria uri guku Olmoran na rimwe akiinuka kwao kahuho akihithukirwo ni mundurume umwe na kumunyita kĩahinya mahinga-ini. Na murugi wa thukuru ni atwiririe uhoro ucio na akiunyita na makinyita mwanake uria wagerete ngero ĩyo ya kumunyita kĩahinya na makimutwara borithi Olmoran police station. Ruo rwa muciari uyu ni ati atigithukanirio na mwari uria werutĩire guthomaga akiinukaga na riu ahinyiririkaga kuoha thabari mahinda kwa mahinda niguo guthie kumuona kuria riu akomaga kanitha-ini kuona mwari ucio no ari na wendi wa mathomo. Kira giko ndu o itura ritiagaga mundu mwaganu katigwo tari utocio wa munyitete ena mutimia nyumba ena ciana. Ruo makiria ni ati mwikuirwo wa kugera ngero ino anyitwo ni acokire kurekererio ni igoti ria Nyahururu na ona family ya Wanjira ndietirwo igoti ni rita ona rimwe gutetera mwana wao. Mwanake ni aheirwo bodi tutoi uria yathire aheo bodi ndacokire kuoneka muthenya wa mero magoka muthenya muna maikora mwanake ndari kuo makiro aradi ni kuruto ya kumwetha kumania na riu ona uhoro ucio ndingimenya haria worire na ni gukienda kihoto gia mwana kioneke. Nyitanira na nie rucio gicunjĩ-inĩ gĩa kerĩ gĩa kĩrĩro gĩa ciana Olmoran ũigue mwana ukoretwo atari wathe agithoma kirathi gĩa 3 cukuru-inĩ wa Gĩthima no riu atuĩtwo mũndũ uri wathe thutha wa kunangwo moko na mahĩndĩ ma njohero nĩ kĩmaramari kĩa munyitire kĩahinya. Ũigue cia mũrũgamo wa wabici ya ciana Laikipia, mũrũgamo wa borithi na ona itemi rĩa kanitha riboti-inĩ ĩno ya mwanya ya kĩrĩro gĩa ciana Olmoran. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.